Ni ndirenda gwetha tigiti wa gugathie gwetha Samido ngemi ya US. To wenda guthie ngemi. Ai we nawe. Nawe to. Ai ndungika uguo tondu ngurie. Asa ni urahite tondu wa riri. Riu uthie uthukome kuria gwa Kushi Motors. Ona Shell ni maguraga ngari kou. Fans a team Canjamũka ni makenete na kuremwo ni kuhitha gikeno kiao thutha wa ndeto iria Mũthoni wa Kirumba arikirie kurekereria thiini wa tabarĩra ya Canjamũka kuria hithũrĩtie atĩ ni agakorwo agĩthiĩ bũrũri wa Amerika. Rĩrĩ kwĩna ndumo nene ya ngemi cia rũraya ĩrĩa nginyagia former deputy president Rigathĩ wa Gachagua akorirwo akĩanĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme TV na Kameme FM interview-inĩ ya Gatonyo wa Mbũgua kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia kĩhĩtũku. Ndumo ĩno ya ngemi cia rũraya ĩratabanio nĩ Mũgithi King wa gũkũ bũrũri-inĩ Samido hamwe na aini angĩ. Rĩu wa Kirumba nake nĩ akorwo akĩhithũria atĩ nĩ agathiĩ rũraya o arĩguo acokeirie Chef Gathemba aka Tea Master na gũtiga mafans ake magegete mategwĩtĩkia. Listen what she said live on air. Kakubangira. Handu uthi ukaigirire ng'undu ri. Tatumia aria angi ri. Ndire atumia aria angi. Urenda kuriha ndege uthi ukaine ngemi. Ithuĩ twathukumirwo nĩ itha Adrian. Mundu ucio aranjĩra ona ĩmwe rĩ ĩmwe twendagĩria mora Fisco na kerere atũre nĩ ndaigua nĩ atũraga na haha agatũrange agatũra akauga arenda ngiri ĩka 200 tukamwenderia agatũra ngaigua ĩka nĩ arendia milioni 26 anga nuthu milioni anga 14 rĩu enda kũnjĩra rĩu wekire ũkuona kũrĩa gwa Kushi Motors ithuĩ twathukumĩirwo na rĩu tũkĩrora ndeto ĩngĩ tigĩte mafans a Kameme FM makenete na gũcokia the management ya Kameme ngatho nĩ mogarũrũku marĩa marakorirwo magĩtabanio thĩinĩ wa Kameme FM thutha wa show ya kwĩbanga ĩrĩa ĩkinyagĩra mwĩroreri wa Kameme TV mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 cia ũtukũ na show ĩno ĩkoragwo ĩ telefoni Ngugi wa Karanja eta host. No harĩ ũhoro ũrĩa ũkenetie mafans a Kameme FM ũrĩ nĩ thutha wa mzima mzima introduce show ĩno ya kwĩbanga thĩinĩ wa Kameme FM mathaa o ta maya ma kiumia ũtukũ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 nĩguo kũhotithio na macambĩki arĩa matakoragwo na TV gũkoragwo makĩamũkĩra mataro maya mega ma kwĩbanga gĩkũndũra mzima mzima andĩkĩte page-inĩ yake ya Facebook. Starting tonight, don't miss. It's deep, it's real. Hard roots, real healing. Strictly over 18 at 10 p.m. with your truly Becky Getau. Radio nights will never be the same again. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV thiĩ na mbere na gũsubscribe kũlike gũshare ũndũ ũmwe na gũcomment nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora nĩyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.